mahuti mangi twahura namo ni ithu twaina thina muingi biu ke ngwire utungata ni ruo no ni rona family ngi ya cousin cianyu ni ona ngari goka ya ciari acio matiatuonaga na tuthi kahora cousin cianyu cio ciareragwo wega no mwe kumwe marareherwo indo cia Nairobi na ni brother kigogo na kire kio ngai angiamwira mucie ona iko mucie aitwo na brother sisi kwihuguragira wina thina ndakwira gutire mundu ari na shughuli na ithu ithu twathoma na nguo ciraka nao mena uniform ithatu inya ithano mari kama ugaga ati mundu ina thina anyararagwo akanyararwo nginya ni ario nthe ndimwira nginya susu itu ndatwendete susu ndatwendete corona gwitu tuthie na kwaria ra gwitu nginya ndathire kubatithio ngirega ritwa riake ngiuga ndikwetwa ritwa riu watararuo ngira mutumia ucio ngimwehera ndina miaka 8 mutumia ucio wanugamagira ngimwira ndenda ritwa ritagwo Rosemary wehererio ria susu wanyu ngirega tondu ni kunjitangata he mai gwake no nena itangi no itangi ru rio na mai akaheaga andu angi na nie ni kuiya ndiyaga ni ndatwita maica ma kuiya gutire nginya irio ciake ni akuhe ari angi irio ithu atu inywe muri ni mutionaga na ici ingĩ no kaci citu no hindi ya wira ni ndehana ngari susu ucio wanyu ari mari anyina mwana susu itu uguo na niguo uguo ni mahuruka kwega kuraga no gukari mwega no mekurirwo makomete mwiroreri wa Githaku TV karibu sana na ngai witu akurathime muno ni gukorwo ukini support na njira ya kwirorera tabarira kana content iria ciothe ndirekira thiini wa channel eno ngwihoya witikire gu subscribe thiini wa channel eno na ngai witu ni egukurathima ndina rugano rwi haha rwa pastor witagwo Pastor Rosemary na rugano ruru kuringana na uria ruigana no ruhana rutingikika thiini wa episode imwe uguo ni tukurika nitugutwarana na ruo kindu party nituguthie part 2 na kohoteka tuthie part 3 ni tondu wa uria rugano ruru ruhana no nyende witikire kurumirira rugano ruru rwakinya haria mwico rwarengeka umenye hau rwarengekera tukanjiriria thiini wa part 2 njoke ngwitira igongona inene muno twina rio kuria kanitha-ini witu wa DDC kana Divine Deliverance Chapel kuria Gacie igongona ria kugura hema ya kanitha toria ngoretwo ngimwira ni ati tutingihota gwaka ni tondu wa uria grace ya growth ngai amekirite iguru ritu na njira nene oguo tuhota kwanjia gwaka ona tutari kundu tuthiete hetie guthama kuringana na uria space yo igana na nikio turachoose kaba kugura hema nigetha ona kungikinya space ndiratuigana no tuhote guthama na hema iyo uguo tunyitirire budget ya twinayo ni kuma 300 guthie nginya 350 twina igongona inene mweri 7 mweri uyu wa 4 turorete ria kurogota mbeca cia kugura hema iyo nigukwihoya ndinyihitie muno witikire gutu support na ngai witu ni agwika wega njike disclaimer ya rugano ruru rwa Pastor Rosemary njuge ati ti murugamo wakwa na tuoni wakwa na ti murugamo wa Githaku TV ni rugano rwa Pastor Rosemary wirore rugano ruru na ngai witu akurathime muno makiria ungienda gutu support namba yakwa ningumikira haha from the beginning of this video to the end na nijo ungienda kunginyana nginya na WhatsApp ni ukunginyana na namba iyo. God bless you as you watch. Mwiroreri wa Githaku TV karibu sana niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu ane ya Githaku TV aria tugaga ati ni mwigitio wa ruriri ngwihoe ndinyihitie muno witikire gu subscribe thiini wa channel na njuga wa subscribe na irathimo cia ngai miracles testimonies and wonders i subscribe thiini wa muturire waku muthenya uyu no wa magania muno tondu ndina ndungata ya ngai iguku itagwo Pastor Rosemary Njeri na Pastor Rosemary ndanjiririe na gukorwo ndungata ya ngai ni akoretwo akiendia njohi agakorwo akimiruga na akagera life ihana we uria thi yendaga but finally here she is mundu muhunjia no rahuthirwo ni ngai na njira nene tuigue rugano rwake na ni njui ati ngai witu ni eguturathima. Pastor Rosemary karibu sana. Asante. Riu ona ukorwo ndurathi kamera-ini rugano rwaku ni very encouraging na ni wega andu maigue maundu maria ugereire kuria ngai akugereirie ungigatuika kiria ngai endaga nigetha mundu wi haria
Uraigua egithaka-ini akarigwo kata kaumira. Niguo. Amenye ni kumirago. Niguo. So karibu sana geithia mwiroreri. Then ucoke utwire Pastor Rosemary. No, twanjie hau. Okay. Mwiroreri utogwa mwaigua njitagwo Pastor Rosemary Njeri. Ndi muhonokia ni mwathani na ni nyenda Kristo tondu wa kuhonokia. Uguo mwaigua ngitwa mutungatiri Pastor Rosemary nditurite ndi mutungatiri ni kuri karugano ngereire karitu muno nigetha njitikire kio tungatiri-ini ni tondu utungatiri toritwa tu ni kuri kugaramikiira na ni ndakena muthenya wa umuthi ni tondu wa mutungatiri gwitikira kunjita na ngamwariria na ngamuhuria thimu nigetha njuke twaranirie nake agatuika murata wakwa na akani encourage na ngomiriria guka kuruta uira wakwa guku. Ni gukena ndakena umuthi ni gwitikirika gutuika mutungatiri ni tondu nie ndianeciria no nduike mutungatiri matuko maria ndaturaga. Gutuika ndari mundu wirite ni kung'ang'ana ndang'ang'ana kumathia na ndamathaitie biu wega ngira na ngacoka ngaruta wira mawira hapa na pale maritu nging'ang'anaga no ngicoka gukora hatire wira ukoragwo wi mwega utari na Kristo. Ni nyendetie irabu nyingi muno nyandikitwo irabu-ini tofauti mithemba mingi na ndendaga irabu iria njega mahinda mau ndaruta wira tondu ndagiciragia wira ucio ngiruta ni ndarera niguo ngurera ciana nacio na kuhana uguo ndanakorwo ndi married matuko mau mana kuu thutha-ini na gacoka ngakora marriage yakwa ndiawakire ni agire na mathina maingi muno hindi yo ya miaka yo ya 20 na kuu na ngigicoka tugitigana muthuri wakwa bado na kuu thutha-ini ngicoka ngithie marriage ni ndagerire mutore wari muritu na ndauma ngigera ningi mutore wari muritu tondu cire ndakiuma kwa muthu ni kwagirwo ni mahinda na riu kwagirwo ni mahinda tiguking'ang'ana gukiruta wira ucio wa irabu na riu ngiruta wira ucio wa irabu ni nderetwo ndi mutumia wendete ndi mwana wendete Ngai na muciari uria wanderie kana aciari akwa aria manderie meho mari eri na mahinda maria manderaga nie ndekorire mami witu aturaga murwaru kuma nini-ini wakwa koguo nie ni wa keri twina mwanake uria wi mbere yakwa na ni wa keri riu mwana wa keri muiritu ri ubuataga mwana ucio wa mbere uria mureka ni ithuĩ twarimagia ciana icio ingi nigetha igie irie kwe ciana tucietwo ciana ithathatu na ithuothe twiho Ngai-ini munene. No mami witu arwara ni agiaga kana warwarite uguo no akigiaga twana no mami witu aria manjui witu ndi wa Murang'a Mugoithi mami witu ndahotaga guturera no ni agiaga twana no ithuĩ na ithuĩ tukahota kurera ciana icio ni tondu wa kuhotithio ni Ngai ko ndakuria maica hard ma kwirimiria mutungatiri nie ni nderimagiria twina my brother tugatua kahua tugoka ciana icio citu cikaria na tugathoma turi o hau kung'ang'ana-ini gwa kurera ciana na guthoma githomo ni giakinyira andu kaigua ni gikurituhire tondu we no riciria ni twina ng'ombe mahuti ni magucaria na makuiya irio ringi nginya ni ukinyire handu ni kuiya raia nigetha ciana irie koguo muturire ugituika muritu muno atiriri mutungatiri nigetha andu maka understand wega hindi no raia irio ri ugucitwara o kwanyu mucii raia ni kina aciari mekuo nie mami witu aturage murwaru murimu ri umuthi uyu tangihota gugutariria no tondu wa kuhonokio ni Ngai riu ni hotete gutaukwo ati ni kwari na kigongona kiari gwitu na gitiagiire andu agukiunanga koguo kigongona kiu ni giatumire tuhere na tukure na muturire wina ruo muno ithui tondu kigongona ndikitie kumenya kiherithagia ciana aciari mangiaga kunanga kigongona kiu githia gikoraga njiarwa na njiarwa no menyete uguo ndarikia kuhonoka ndio tene muonaga no kawaida tondu mahinda-ini mau ma tene tukiaria na maimamu ni anjiraga onake ni ageretie kuruta wira ucio ndarutite mahinda mau akihika koguo nona no kigongona kiria kiarwaga na muture wa maimamu riu riria mami witu ahikire ri koguo twakurio maica ma thina maruo tondu we ndaturerire we aturage murwaru riu ni tugokaga tungatiri aingi akanitha ciothe ukaigua ni wa ngirikani ni wa ndio kwari na kanitha nini muno kwari na deliverance angirikani kindu ta pefa kanitha icio nicio kana katholeki ukaigua mutungatiri nioka hindi gutiari kugayania kanitha ati kwa mundu murwaru ni twahoyagirwo muno atumia itura ni mathimo ni matuteithĩtie muno na magaturera matunyitirira na no twagikuria tondu wa Ngai no nie ndiaramenya ati kurwara kuria kwa mami ri kwari gukandua umuthi uguo ndi tondu mami witu aturerire tui kuhoya ona twaga irio tweragwo tuhoe ni tukuria ona kwathia ati ni ndaturahoyagira mami na my brother na my sister
tukamwira ahone Ngai witũ nĩ ekũmuhonia ni ndetĩkĩtie na ngoro yakwa mami witũ ndagakua nĩ egũtũra na even today my mom muoyo muoyo na ndarwaraga na ndarĩ thĩna ona ndarĩ ũndũ akoragwo naguo handũ wahutia uga ona arĩa mũrwaru ũguo nĩ agĩaga twana na nĩ ngenaga niĩ nĩ ndakenaga ona mũthĩ ngĩcia ũhoro wa mami ũguo atũciarire no gwagĩire twana tu twarerire nĩ ngenaga mũno tondũ kaba ũguo mami witũ agĩaga ciana nĩguo one mũrwaru tondu mwana ndareragwo nĩ mũciari mwana nĩ Ngai ũtũmaga mwana akũre ũndũ ũcio nĩ ngĩte na hinya waguo na ngacoka ngagĩa na revelation ya kũmenya kĩrĩa Ngai endete gĩũke gũkũthi kana nĩ ũrware kana nĩ wĩki atĩa no gĩgeka atĩa ũguo gũtirĩ mũndũ ũkĩte gũkũthi na mahĩtia tene nĩ ndemenaga na ngona nĩ ta twareretwo na thĩna mũingĩ mũno no rĩu nĩ ndarĩkirie kũmenya atĩ kũrĩa Ngai arenda kwenja gĩthima gĩa ũtungata gwake nĩ kũgeragĩra maũndũ maritũ mũno na kũndũ kũu nginya arogi nĩ makuonaga mũno kũndũ kũu nĩ gwakagwo nginya nĩ nyoka igaikaraga kũu ikamũtĩmagĩria kũmũrũma tondũ mau nĩ maũndũ marĩa twageraga kũndũ kũu nĩ mũnyararagwo mũno ona nĩ gũkorwo kũhana kĩmenyithia gĩa thĩna tondũ Ngai egocithagia gĩka wega na gĩka ũru mũtungatĩri nĩ twagĩkũrire na mũndũ agĩkiumagara ũrĩa Ngai atũteithirie niĩ ndanjirie na mĩindi na ngĩkiuma mĩindi ngĩendia cang'aa kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩra na ndendia cang'aa ngiuma hau niguo ndokire ngĩgĩa kana na ngĩcoka ndĩrĩo njĩra-inĩ icio nĩ ndagereire maũndũ mamwe maritũ megiĩ kĩbamĩrĩ tondũ kũrĩa ndandĩkĩtwo kũu ndendagia cang'aa kwarĩ na mbeca ndarĩ hao mbeca njega ngahota gũteithia mami no nĩ kwagĩa na mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ okire akĩhenania kũu nĩ ndĩretwo ngĩehera na akiuga agĩũka gũthũkĩre tondũ ndĩrateithia aciari mũno no niĩ ndiamenyaga rĩu ndarĩkia kũhonoka nĩguo ndamenye kumbe kĩgongona gĩthiaga kĩ wara mũingĩ mũno nĩkĩ kũgeragĩria njĩra nyingĩ ona rĩrĩa wathiĩ kũhana ta ũngĩnyitĩra handũ ũrũgame kĩgongona kaba kĩrehe mbara kũu acio makwandĩkĩte marũa nĩgetha wĩke atĩa kĩgongona andũ magwetaga tarĩ itherũ no kĩgongona nĩ rĩrĩ nĩ spirit ĩtembeaga ona no ĩharũke mũthuri waku agũtemange spirit ĩharũkaga no yũke ĩharũke biacara-inĩ yaku kwĩ andũ arĩa maruta wĩra magũbangĩre kũiywo ũguo nĩguo kĩgongona kĩrutaga wĩra andũ nĩ makĩgwetaga ta kĩgongona no ũcemanie na mũndũ mũrumani na ũgekanaga naturally nĩ kĩgongona spirit ya kĩgongona nĩ yatũma ũcemanie na mũndũ ũrĩa akũgeke na akũrani igũrũ tu ndũkanarũgame rongorie Ngai tondũ kĩgongona rĩ kĩa ũru rĩ gĩkoragwo gĩgĩkunĩko gĩa gũkunĩkĩria thuna kana ndungata ya Ngai ndĩgakũre kana kũrĩa ndungata ya Ngai ĩgakũra ĩtuĩke ya kũhonokia andũ kombo-inĩ rĩ kũgĩa na mathĩna nginya ngoro cianyu itirĩ na thayũ tondũ kũhoya nakuo kwambagĩrĩria gĩtina-inĩ o harĩa waciarĩirwo na nĩkĩo oigire Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe tondũ gũtiramakania thĩna ũrĩa wĩkuo kana nyũmba ĩhana mũharatĩ kana mũthugumanagĩra ithuĩ twathugumaga twakoma tũtanda tũrĩ ana erĩ na gũkũ na erĩ na gũkũ bedroom nyũmba itũ yarĩ ya rumu igĩrĩ na mami witũ agĩagĩra ciana kũu rumu ĩyo na niĩ ndoĩ ciana nĩ kũgũrwo ciagũragwo koguo ndiamenyire ona ndiamenyete ona hanini atĩ mami witũ nĩ mwana agĩaga no ndaigua kana karĩa na ngaigua ndũma akanjia ngete mũtumia fulani no ngakenerera nĩ mwana no niĩ ndakũrire njũĩ kana nĩ gwĩka atĩa nĩ kũgũrwo nyũmba ĩyo na gĩtanda kĩao kĩarĩ haha na gitũ kĩarĩ haha ciana ndungu mũno o gĩtacio mangiuma kũmaiga nĩ Ngai wĩiguaga tha ona rĩu Ngai ndarĩ aninĩra angĩ 7,000 matarĩ meherera wega wake ona nĩkĩo twĩ haha tũrarĩrĩria ũhoro ũcio na rĩu tumĩte nĩgetha twarĩ story ĩno ĩnyitanĩte wega wathiĩ wandĩkwo maid kũrĩa wandĩkwo maid no kũrendia cang'aa kũrĩa ndandĩkwo maid nĩ mũndũ wa kwanyu kũrĩa ndandĩkwo maid ndandĩkwo na gũkũ ũtiende kũu kĩgongona nĩ kĩũru mũno reke ndĩmwĩre kũu ndandĩkwo ndakora mũtumia ũrwaraga wĩtagwo nyina Karanja no anyone hi haha no cura Ngai nĩ akĩnjenjetie nĩ akĩhete riri nyita atũraga mũrwaru o ũrĩa mami atũraga arwaraga na kuo ndakorire acamũragĩrwo maĩ magekĩrwo cuba mahiũ akagaragĩrĩrio maĩ mau koguo mũtumia ũcio niĩ ndiararaga toro o ũrĩa ndararaga ngĩhoya gwitũ noguo nakwera gũkũ ndaraga ngĩhoya na nĩ wĩra ũkire na nyendete biũ akanyenda biũ no ngoro yakwa nĩ igua nĩ iranoga na nĩ irahũna mũciĩ ũyũ tondũ rĩrĩ kaĩ niĩ ngagĩkenerera mũtũrĩre rĩ ndauma gwitũ ndathi ndandĩkwo kũu na ndandĩkwo kũu ningĩ ndakora mũtumia mũrwaru nake ndamwenda ta mami ndĩmũthambagia ndĩmũcoca ona ndatiga kũmũthambia na maĩ ma cuba ndamuonia ũrĩa nakuo gwitũ twekaga atĩa twekaga nĩ kwarĩ na wĩra warutagwo kũu wa gũthondeka materials cia tie and dye kĩgongona kĩarũgamie nani nĩ abundithagia na nyendete ta mwana wake kwagĩirio kĩũndũ ngĩigua nĩ ndanoga nĩ wĩra ũcio ngĩehera harĩa ingĩamenyire ningĩ ngĩehera ndiarĩkirie thukuru ndiathomire kothi ona ĩrĩkũ haha nĩ ndoka ndahana ta kwagĩa kothi mũtumia nĩ anyendete no mũthuri wa mũtumia ũyũ
nake ni anjihuguria ni arenda gukomania nani koguo mutumia ni ari mwarimu ni athiaga wira kiroko athi wira kiroko na muthuri nake athia tene tondu athia na nicani ciara ku utiende angwicia ciari ciake ni ndari okaire tukani ka miaka 20 muthuri nake acokaga na thutha kindu thainya koguo ni tha icio mutumia athie na ndiara toro ndathaga ngitaha mai ndaruta wira wakwa gutie na ciana nini haraka by thainya na ndoragetha tondu ndagika ria nguigua ngiti ni ahinguru nyingire bedroom yakwa na hinge umenya ni gathuri gacoka ondu ni muthuri acoka riu muthuri cia gutha nginya ndisa na ukuthutha no nie ndiamenyaga ndiakwira ndiamenyire kuhonoka ni kwega na kumbura Ngai ni kwega ni akumburagiria thiri ni ndi ndiokire kumenya ndahonoka 2013 niguo ndokire kumenya kigongona wira uria kirutaga tondu we ung'ang'ana nginya no wige mbeca waiga waciga kurware mundu wa bata muno kwa nyuki mona ngoro-ini yaku mbeca icio kaikia irima-ini riria koguo ndugecokaniriria no undu uria wangegirie no wamakirie nginya muthi una ni njokagiria Ngai ngatho kigongona ti ati kienjetwo ni ngoma ni andu manyitire kigongona kiu makiguithaniria ati kigongona iki turirongoragia ngoma na aria ciana iria turiathaga ciathika nicio ciri tungatagwo ni kigongona kiriku koguo no uture mucii kwanyu na uture na family yanyu ona ringi ni sister kana brother ona kana cousin na nio moire kigongona kiriku no koguo matura matuiragia waimirira ku tondu ni moi wewe na Ngai koguo haria urimirira ni harigia thayu riu gitumi kia marehe mathina ma mothe makutengerio ni muthuri ndukagie ngoro yaku iturengu imitwo ngoro yaku iturengu imitwo yani tuhana ta twi weru-ini andu aria marangogera maundu ta ma mundu ni amenye ati nduri hindi ukaruga muno kono na ta wikarite wega na ici tondu ona wahika wina kigongona kaba cousins yaku cioyo kana sisters yaku ciuka ikome na muthuri waku ni njiguagira andu tha makiuga ati ni arorire tondu muthuri wake ni akomete na sisters yake ti sisters ciina thina ni kigongona okiria gia kwao na riu ningi gioka kianyitana na giki kia muthuri waku no menye riu we wagirirwo ni urwe na ciere ni uhoere muthuri waku nigetha kia kwa muthuri no kumenya tondu wona waga gucurikana kigongona gia kwa muthuri ciana ici ciaku kigongona kiria kia muthuri riu gikumahũthĩra na mahũthĩro ni kiria gia kwanyu na nikio iguaga maandiko mage Biblia gitwira atiriri mutumia uria mugi akaga nyumba yake na ugi wake anikio wiguire ndi Adamu na Hawa ati mutumia erirwo we na thi we na nyamu ya thi ni mahitania na mutumia agutura no mahitania na thi tondu no arire ni tondu wa kuinamirira Ngai na kumuhoya guturia maru ni kwa gwatuma ciana ciake ikure guturia maru ni kwa gwatuma mucii wake urugame guturia maru ni kwa gwatuma muthuri wake anine umaraya guturia maru ni kwa gwatuma etikirike mucii ucio koguo we angiko ni uhikite no getikirika cokeria Ngai ngatho no ikare ukimenya muthenya no ugukiomenwo koguo ruturie maru na uhuthire wara nigetha witikirike mucii ucio na nigetha hote kuria ciana ciaku na thayu ucio ni mutumia uria urariria mutumia uria uraigua comfortable nginya agatiga kuhoya ona kaigua iguanite na sister no na mathaini ro na kaigua nginya muthuri wake agacoka akarelax akahana ati taciarirwo mucii ucio mutira makani ikarite miaka igana nena ciana cigana I want to tell you one thing muthenya wake wa kuingatwo ona ciana icio cingiko cingima kigongona kiu nokio kirarugama muthuri waku koguo ugatunywa mugunda waku no gatunywa nyumba yaku kiu ni kigongona tondu kigongona ndikitie kumenya nikio kiaragia guku thi na nikio hinya wa thi na kiria kingikiria kigongona no ugie na na kugia na ugie kiambiriria kia ugie ni gwitigira Jehova na kuo gwitigira Jehova ni kumenyana na kirikaniro maandiko mara maandikitwo kirikaniro mathome no coke witikire we umathikire to guthoma tu niguo basa utikire guthie na njira cia kirikaniro kiu nigetha onio ni Ngai mihaka ya gwake na nigetha witikirike kuri iguru na witikirike guku thi koguo gutiri undu ugeko wina-ine no uma gwa tie and die riu ukorora nako riu ni ndauma gwa tie and die ri ndaima gwa tie and die ri riu niho nguka ha kibira kwa my cousin na ndoka ha kibira kwa my cousin ndakora my cousin wihonyendete muno witagwo Kibara ni ndimwendete sorry ni ndu tondu challenge iria ikoragwo channel-ini ici ni hatari mundu angigua tora hanini ukora mundu mana na ringi mundu nguo iria ekiraga ni ya ngora ngima kana mubuto atumagwo ngora ngima arumana na ni story ora hanini atiriri mutumia wa tie and die ni wathambagia mutumia wa tie and die nyina karanja niwe ndathambagia haya ni wacoka wauma ku wathi kwa mwarimu ucio nowe mwarimu uguo ni murwaru na no arwara agacoka wiki ino ngingi ni mwega kana ona arwara no aredia ndagitari amanyite tutikarumwo no ngana mundu aruma na channel-ini no ti witu na tigo guo ona tareke ngwire mutungatiri no na ungiona nginyite guka guikarira haha nie ndakwira nie irumi ndahana ta mundu cithomeire
nie ndihonoketie waikagia nie ndi handu ndaikarire ndi ngihonoka nie ni kuhonokio ndahonokirio na ni njui thiri ya kigongona kurumana ni kigongona na ni kiri faida kuri acio marumanaga koguo we utari kurumana tia kwibundithia kurumana tondu marumanaga niki tia kwibundithia kurumana tondu undu wothe wikaraga ukimenyaga ugikwo ni urigitwo gitumi koguo kire kiratuma marumane ni ari benefit no ari kama we nawe ni aguikiria wanjia kurumana koguo benefit igwake tondu ndu ciareka ni aui we ni wota ui wa wika ni tondu wa ruo rwa ngoro koguo akumunya wega wa Ngai aweheria aikia uru niwe atigwo na irathimo ciaku koguo we ni kuri oririra tondu warumana niki irumiria ri igucokera tondu we ndumenyerete mauru ri ni gukaya urikaya nake ri mauru mamukire maundu maria mari mukire tondu we ni acainite kigongona-ini arongoragia maundu mau moru wow ni tucoke kibira no kibira kwa cousin riu ri ni ndoka kibira gwa cousin na njikarite kuu my cousin anjira he handu haroria muiritu wa wira ni ngoro yakwa yo no nyandikirwo meidi kuringana na level ya githomo giakwa na ona mathina maria ndaumite namo muciiri ndandikwo meidi ona esteem uri hotete gutia level yaku riu ui ni hau na wira uria ndakirutaga mwamenya guku ndiratwira na ndiauna ngu na ndireia kwanza ndetigirite ng'aragu ndahutite muno to nginya miaka yakwa ni yahitukanite ndari muhu gwita kuhoma ni ndina miaka ona 18 ndari kaire tukahana miaka 10 ni mwiri yo kuhoma ni ng'aragu yes uguo ni riri ungi wa Ngai ni page ingi ino ni page ingi ndingihota gutariria ni page ingi u ni Ngai ndionaga uguo ngona murungu ni ndingiacogothio nginya ndina miaka 15 ni mundu ona kugeithio ndu hatuoneka hata haituka kairitu na ndina miaka 17 nginya kuguru kuma ni ndakira kuguru kungi gwatuka mwatuka kungi aukinyire ni ndandikagwo guita mesiri guitiriria mesiri mai okay riu ndakinya kibira ndakiandikira nikio taira gutoya tucoke kibira tucoke kibira ni story for another day okay riu ri gweta ringi we riu ni ndathie kibira ri ni ndakionire wira kundu kwa mundu riu no mutumia ucio anyandikire ni tondu wa kuhinja aya wa kibira kwina advantage kuhinja na agituika ni ndandika ni andu magatuika arata akwa nyenda muno nari murata wakwa muno anyandikire riri kwendagio canga na ndarikaire tukanini mwiri no tumitugo twakwa twa mundu mugima bio no ni ndataha mai ma kibaru agicagiri riu ndataha mai ma kibaru ai no ndamiriria gukua mitungi ndakua nginya mitungi ri njiganiriire tufuyo uguo nigetha ndikagie kuyuria drum ya mitungi kenda niguo no menye ni mathaa ma hwaini ndaimira thukuru koguo nakuo guku ndoka ri ndoka ndakora mutumia uthikiririe kigongona uria kiruta wira ndakora mutumia riu kuku nakuo ndandikwo kuria ni muthuri ukundengeragia guku nakuo na mutumia murwaru uria gwitu kwari guku nakuo ndakora mutumia ena ngari ciake ena ngari cia kuma Kibira guka tauni anyandikire kwendia riu anyandikire ta muiritu wa nyumba na kinyandika ndanjirire nyumba icio ni ikoro ciakitwo wega muno tondu ndungitekia ati ni kundu kurarutirwo wira ni kuhitha muno ona waingira thiini ukoraga na handu andu maranywira no kumbe akite kaundu kangi keho metha-ini yake ni njega separate kando to niyo igwikirwo nginya ithabu riria ngari cina ndagite ngari ciake 5 cia mathiri kuma canga-ini yes riu nie kuma hau ri niguo andariria akiona ndikaire tukahota gukua mitungi na tukarahota gwikona kwanza ni andu mamutungi cio no ndecia no mai akiona he kaka ni kamundu kagima kinjira toka haria ndakomaga ri hari na neti cikiragwo neti akinyonia neti yo ruburi uguo akijia ngikume kanyamu kari hau ngicukuma akijia taingira haha kijia no igane hangi mwirai no hota kuingira ngiharuka hau ngiingira kanyamu kari kanini muno uguo ngiharuka kamwanya gaceke bio ona ndiye niki kingiganira hau no anga kabuyu kara karita ithano kangiganira hau ngiganira ngigwa kuu thiini ngikora ni rumu nene ina mitungi miingi mitungi ria yero ya box no mitungi yo ngioya mitungi riu akinjira njoe mutungi umwe kuu haicire mitungi hau nginya ngeru niona thina hinya wa kuhota nginya umiru wakwa ica ndimunengereria mutungi ni kuiganira kamwanya kau ngiingira
na ngia mutungi Ndaria ka mutungi ura ni ukuigana kamwanya-ini kau riu mutungi ni uraigana uguo hathimitwo mutungi umwe uria wakona wa yeru na kuniko ya redi ngikia mutungi ucio kimunengereria akinjira uma kiuma akinjira giki nikio gitanda giaku o hau mwanya-ini no neti ndeheria kuo ndingiraga hau na gitanda giakwa ni kiena curtain koguo na ingĩingĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ ndaingĩra okay na ndaingĩra rĩ ngũmĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩa thĩ gĩakwa kĩ igũrũ gĩtanda koguo ndaingĩra thĩinĩ ngũmĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩa thĩ yarĩ thiri yakwa tu atĩ hau nĩho njĩkaga atĩa nĩho nyingagĩra na nĩho ndutaga mĩtũngi tondũ ithuĩ twendagia Chang'ana na Hurũtĩri okay na no twacokire tukiendia akiona ndĩ very sharp tukianjia nĩ twendirie nginya na retail na arĩ mũtumia mwega wakĩnyitĩrĩire oro wega ndarĩ mbeca ciaku ndarĩ na thĩna nacio ndandunyaga niona nĩ ndaiyaga ndũĩ nĩ ndaiyaga aya kwanyu nĩ waiyaga ngũ wĩ gĩcagi no kaiya irio niĩ ndandĩkwo mĩndĩ ndaiyaga nginya thuruarĩ tondũ ndiakorwo na thuruarĩ niĩ nĩ ndaiyaga nguo akorwo mũtumia nĩ mũnene gũkĩra riu ndigũgĩkora twana tũjigana tũirũ tũrĩa kũigana na ndwĩrorwo ngoria mũndũ kĩgongona gĩu tianjahagĩrĩra na ndwĩkĩrorwo gathuruarĩ nĩ kaũ kĩgongona kakĩmakaga ai koya cia mũicia ya akaiyĩra harĩa akĩmenya no ekũragwo akĩrĩ hinya wa kĩgongona ndũngĩhota kwĩruta no Ngai akwehereirie na no kĩo gĩkĩ kĩna mĩkingo na kanca ici nĩ kĩgongona nĩ kĩgongona rĩu twauma hau rĩ enda kinyonia na riu koguo riu kuma riu we na tips wina twa kuiyana mucara koguo muturire haria ni mwega aku ni kwega tondu karima kau gatikaingirwo ni mundu niwe tu no ni nyingiraga koguo ni arahitithia tondu makirehire mitungi utuko koguo ni ngũingĩra paki mitungi yothe na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩiya tondu mitungi yo nĩ ndapaka kĩndũ mitungi 100 rĩa kĩndũ na ngũhaica igũrũ ndĩ mĩpaki ũmenye Ngai nĩ mwega ingĩgwa no kũbunjwo no gũkũingĩkorwo gĩkũgwĩra na ndamĩbanga wega na rĩu ngĩtuĩka thito ĩyo nĩ yakwa niĩ nĩ ndĩbangaga indo koguo nĩ yatigara nginya mĩtũngi ta ĩyo ngamwe gũtirĩ mĩtũngi gũtirĩ canga ĩngĩndigana mũtũngi ũmwe ndendagia 17 ndũkĩrĩ na mbia mũno wĩna iyo bi mũtũngi ũmwe ndendagia 17 no menye niĩ ngiuma gwitũ nĩ ndoĩ gũmathia mbeca nĩ ndoĩ kũmenya gũmathia mbeca ndarĩ mũndũ wĩna mathabu mega ndĩ mũndũ wa mbeca ona ndagũra tũcui gakũtũkũria nginya ndĩ cukuru niĩ nĩ ndoĩ gũcaria mbeca ndamenyerete ona ndaima thukuru ndaunaga ngũ na ngatuĩra na cia kũiya indo icio ciothe gwitũ ngia na mũndũ wa kũruta na nĩ ndacoka ngathiĩ kwa mũtumia wĩ hau ũnjũĩ na nginya rao nĩ ekũmenya ngamũtũrĩra o mũno nginya ngĩamũtahire mĩtũngi ĩyo njoke thiĩ kũngĩ ndahe mĩtũngi 10 ona koguo ĩketha 2 na no ndĩruga tondũ kũu nĩkuo twakuaga iria rĩa kũhe twana tũtũ twitũ koguo ndoĩ mbeca kuma tene nĩ ndona na hĩndĩ ya kũhingwo ngathiĩ gũtua kahũa koguo kũgũra mũtu wa cabaci ithuĩ twegũragĩra good rĩu kũrĩa gwa Chang'ana niĩ nĩ ndamanajaga na nĩ anitrustĩte ona nĩ akenaga tondũ nginya mũcara wakwa nĩ anyongagĩra mbeca biũ na ndĩoka mũcara kaigana rĩ mũcara ndarĩhagwo ciringi 3,000 icio nĩ mbia ũcokereirie mĩtũngi 5 ndũĩ spoil mamu wanyu na mbia rĩu niĩ tondũ ndaingĩrĩte reke njuge industry ĩno kana thĩinĩ wa kuma gwitũ ndaingĩra Nairobi rĩ ndarĩ na ngiraji ya ababa akũrũ rĩ nĩ mateithagia ciana ciao mũno na makainũka na indo kabici mĩtu ya ngano makuba rĩu ũndũ ũcio na gwitũ twaga thabuni tũkonia mahuti mangĩ twahũraga namo ĩni ithuĩ twarĩ na thĩna mũingĩ biũ ke ngwĩre ũtungata nĩ ruo no nĩ ũrona family ĩngĩ ya cousin cianyu niĩ ona ngarigwo kaĩ aciari acio matiatuonaga na tũthi kahora cousin cianyu icio ciareragwo wega no mwĩ kũmwe marareherwo indo cia Nairobi na nĩ brother kĩgongona kĩrĩ kĩũru Ngai angĩamwĩra mũciĩ ona ũgĩkorwo mũciarĩtwo na brother citikwĩhũgũragĩra wĩna thĩna ndakwĩra gũtirĩ mũndũ warĩ na cuguri na ithuĩ twathoma na nguo cia iraka nao mena uniform 3-5 marĩ moigaga atĩ mũndũ wĩna thĩna anyararagwo akanyararwo nginya nĩ ario ndĩmũira nginya cũcũ witũ ndatwendete cũcũ ndatwendete korona gwitũ tũthiĩ na kwaria ra gwitũ niĩ nginya ndathire kũbatithio ngĩrega rĩtwa rĩake ngiuga ndikwĩtwo rĩtwa rĩu watararuo ngĩra mũtumia ũcio ngĩmwehera ndĩna mĩaka 8 mũtumia ũcio wanũgamagĩrĩra ngĩmwĩra ndĩrenda rĩtwa rĩtagwo Rosemary wehererio rĩa cũcũ wanyu ngĩrega tondũ nĩ ekũnjĩta ngatahe maĩ gwake no nena itangi no itangi rĩu rĩiyũra maĩ akaheaga andũ angĩ na niĩ nĩ kũiya ndĩiyaga
ni ndatwite maica ma kuiya gutire nginya irio ciake ni akuhe aria angi irio ithu atu inyuĩ mũtiũnaga na ici ingĩ no cousins itu no hĩndĩ ya wĩra niĩ ndĩhana ngari cucu ũcio wanyu marĩa nyina ũmwe na cucu witũ ũguo na nĩguo ũguo nĩ mahurũka kwega kuraga no gũkarĩ mwega no mekurĩrwo makomete ũcio marĩa nyina ũmwe na cucu witũ tũira mbere kũrĩa gwacaga andũ a thũkũma biũ na ngĩtĩkĩrĩka kũu na ngĩruta wĩra biũ ona ngĩanjia kũnora tondũ kwarugagwo irio wega biũ andũ arĩa nyendete biũ na ndamua nĩ ngũinũka ndamwĩra kĩrĩa ngwenda akanyonia ũrĩa ngwĩka shopping na akahaicithia indo ngari ĩyo ya kwao na akanjĩra ũcio athiĩ anyinũkithie anginye stage ya kwanyu ũtwarwo nĩ turaga kana nĩ cia kwanyu nĩ irĩkũ citũ cia Mũrang'a cia Mũrang'a ngakuirwo mabuba ma mĩtu kwanza ũmenye nĩ ndarĩ na machungu ndagũra buba ya mũtu ĩrĩa nene na kanini na ngima ĩrĩa nene ndagũraga ngano ĩrĩa nene na kanini buba ya mũtu wa ngano ĩrĩa nene na kanini tũrĩ hau rĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ tũkĩaria nawe atĩ wekire shopping na nĩ yakũinũka mamu wanyu akĩhingũra nduka ona hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩrĩkĩte nĩ mbeca mũciĩ niĩ ndagũra tũgwa na hau niĩ kumbe maguta manjagia kũruta wĩra tene mũthuri wetagwo ndĩmũgwete hanini etagwo Kamunge ndarĩ ho rĩu igwa ciake itiathakagwo nacio niĩ ndagĩra igwa gwake nginya akahe nyingĩ biũ ngoka ngaiga harĩa nduka ya baba thaa ici aigĩte thaa ici aya no shopkeeper ona rĩu nginya thaa ici hau nĩho ndaigaga igwa ciakwa ngaciendia na ndendia ngagũra tũgũkũ ona andũ itũra nĩ moĩ ũhoro ũcio ngagũra tũgũkũ kũu gwitũ wanjĩtie tũbiacara tene tene ngagũra tũgũkũ tũgĩkũraga ngendia tũtũ nĩ twakũrakũra ũguo atĩrĩrĩ tũcoke harĩa ha ũkĩinũka ũgeka shopping nene atĩ ũwacuka nene niĩ ndiagũra cumbĩ atĩ wa 60 na nĩ cumbĩ hĩndĩ ĩyo oimaga ciringi 2 na kĩ ndagũra cumbĩ wĩ bando aya kakanyamũ karĩa gothe ndagũra kĩbiriti kĩ bando mamu wanyu amenye mwarĩa Nairobi ona my brother ũrĩa wĩ thutha wakwa hena my sister wĩ thutha wakwa na my brother nĩ moĩ tondũ nĩo marĩ nduku maiguaga nĩ woka na niĩ ndoĩ gwitũ njagĩrĩirwo nĩ kũinũka ndanjĩrĩria ndoĩ kũmachithia mũtu wa ngima na wa ngano na ngacoka ngagũra maguta ndagũra cukari no nginya ndĩgũra macani na ngũre cumbĩ na njoke ngũre kĩbiriti tondũ ithuĩ twatũrĩte maica ma ndũkĩhe kamũgĩ ga kĩbiriti ndũkĩhe gacumbĩ ndoka kũhoya cumbĩ hengere tũcani koguo ndetĩkĩtie atĩrĩrĩ ĩko gwitũ no njige mami witũ wega gũtige gũcoka kũhoya ũguo ndahoyaga ũguo nĩ warutire wĩra wĩna machungu ma mamu wanyu ikare wega na baba wanyu ndakũra na machungu ni machungu mathirie ndahonoka tondũ ngoro yakwa nĩ iguaga ndina no nyone mbeca nĩ ndĩigua na kũu thĩinĩ hena wariĩ wĩho ingĩhota kuona mbeca njakĩre mami ingĩhota kuona mbeca mami arĩe wega na baba witũ na maikara niĩ ndĩ damu ya dad Yuka no anyita niĩ ndinĩtumĩranĩtie ngoro yakwa na ya baba witũ nĩ citonyanĩtie ũguo Gucia ni ako baba tiwe wa njari ngirira nacaria baba wakwa thakame yakwa ndĩgĩkũyũ ngenjarie ma thakame yakwa ni ndĩgĩkũyũ ona gũkũra gwakwa ni nĩ njũĩ nĩ ndoĩ gwitũ nĩ tweragwo twĩ mbarĩ ya ng'ania nĩ njũĩ icio ciothe mbarĩ icio ni ndĩ mũcera nĩ njũĩ ũguo ndĩ mũgaciko wa mbarĩ ya njagi ndĩ mbarĩ ya njũkĩ tũramenya matirĩ mbarĩ ndaiguaga na ngagĩkena na thakame yakwa njiarĩtwo ndĩ mũgĩkũyũ damu Yuka nĩ ũkũnyita thakame yakwa nĩ njiarĩtwo ndĩ mũgĩkũyũ ũndũ ndanathĩnĩka gĩkũyũ kĩaga kwĩrũgamia ta arũme atĩa kĩama gĩa gĩkũyũ arũme manyitane gĩkũyũ kĩama gĩtarĩ na mbara kĩhote gũtara tondũ gĩkũyũ tũrĩ andũ mangĩona igũrũ mũno nĩ kainara ĩni thĩna witũ nĩ mbara rĩu rĩ tũtikagere mwena ũcio rĩ koima hau rĩ no ndĩna kĩũria ngwendaga gũkũria nĩ ũndũ wa machungu maya nĩ wonaga to ngĩenda Ngai akũrathime andũ acio family yanyu monaga mamunyũrũragia mone Ngai ndarĩ mĩhaka no igua no wende guo niĩ tareke ngwĩre na kumbũrĩre ma na nĩ ngwĩrire rĩngĩ ndakwĩra atĩ na nĩ twacemania na ndakwĩrire niĩ ndiahonokire niĩ kũhonokia ndekire atĩa na itistu nĩ kũhonokia ndahonokirie kona ũrore nduma ici no wanyonirie kĩrĩa ici nĩ magwo ndatemangirwo tũgũcikĩra harĩa kamera-inĩ wega mũndũ acione na niĩ ndahonokire na ndariganĩrwo we Njoroge ũririkane kuma ndaumire wodi na ndoka ngĩng'ang'ana tondũ ndarĩ na irabu ciakwa koguo ndingĩahotire gũcitiga ũguo ngĩra
Oka rukomenya na mwathani wina nginya irabu. Ndarageria nginya tene na ndanyua to ndanyua njohi muno ndathi gwitũ ndarumanaga muno na ngagũrũka muno ngerwo ndiraigua mũtwe wega. Haya kinya kahora riu. Reke tuthie. Itutwara rugano ruru rwi mucibi. Nigetha turiuka haria hatiriri ni ukinyira riu level ya kuiga kirabu. Na riu nuoka riu mwathani ni akuruta kuo. Riu tuthie ni tume riri. Ni tume guku urendia uragera kamwanya kivira. No twire uria mwatwaranire na uria wacokire kuma nigetha tukinye riu hau hangi turiuka nginya riu haha uratemwo uguo. Reke nyambe ngucokerie kiugo kia bata muno Wanjuri. Wanjuri atikana nĩweriragĩria andathime. Niĩ ndiona ta kwĩ Ngai. Niĩ ndanogete ngoro nginya nĩ kũha tondũ twahoithirio nĩ mami na ndahonire thaa icio ndamũtigire ũrĩa mũrwaru. Karĩ kũgũkũ. Niĩ ona kanitha ndiagathiaga. Niĩ ndathiaga kanitha tondũ ndakorire Anglikani gĩthomo na Sunday school. Tondũ nginya Sunday school ndainaga ikinya rĩega na ndiathuragwo. Niĩ tũgaithagio ũhiki-inĩ ndiathuragwo. Ndũngĩathurirwo mwana wa mũthĩni ndathuragwo. Koguo niĩ ndeka gũkũ ndoka Nairobi ndokire na machungu na ndokire ngiuga wĩra ũrĩa ũgoka ndikaikara itarĩ wĩra ona korwo nĩ wĩra wa gũthambia cimba no ngacithambia ndarĩ ready. Dead men washing dead men. No mami witũ ndakanarĩa thĩna rĩngĩ na ciana citũ itikanarĩa thĩna rĩngĩ. Yes. Niĩ hati handũ ndirĩ ndageria kũhonoka ona rĩmwe ũguo. Niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ ngaigua atĩ ngarĩra ũrĩa andũ marĩra nĩ ahonoku. Niĩ ndirĩ ndahonoka ona rĩmwe. Niĩ ndĩrahonokire rĩmwe na rĩa mũico na nĩ kwĩrwo gũkũ nĩ wanina hinya wĩra waku na weru wĩ kaburi-inĩ ndakũruta kaburi-inĩ ndakũriũkia ũtũre ũtungatagĩra Ngai. Ngai agĩkwĩra akũruta kaburi-inĩ. Thaa ici ingĩehera ũtungata-inĩ ndingĩkorwo ndĩ muoyo. Ũguo wĩra waku nĩ mũndũ mũtungatĩri. Niĩ ngugĩra haha ti atungatĩri aingĩ arĩa metĩtwo nĩ Ngai matungata tondũ nĩ mendete gũtungata. Ni by force by fire. By force by fire ndũkanahenio atĩ na oraria ma no arũgame ũtungata-inĩ akinyange gũkũ agĩtĩaga. Mũndũ akinyangaga nĩ kũmenya nĩ mũrangĩre na nĩ wĩra aheirwo kũu nĩ Ngai aũrute ahonokagie mĩoyo ya andũ arĩa Ngai ombire no ti atĩ atungataga kũu atĩ nĩgetha atonge. Ũtonga ũkaga ona ndũngĩũra ha ũtũkoraga wĩra-inĩ ona ũgĩgũkora we andũ na atarĩ kĩndũ gũcenjia nguo ndĩkoraga ndĩna nguo ĩngĩ njerũ. Niĩ ndiharagĩrĩria ndakũraharagĩrĩria ũrĩa ũgathiĩ gũthimwo ũrĩa ngathiĩ gũthimwo ndakũra nguo cia gũthiĩ auti cia gũthiĩ kũrĩ arũme nyoneka no nyone mũndũme mwega mau mothe ngĩcoka kũria rais kumbe mũndũ ũmwe. Na by the way tũkĩte ũguo tũthiĩ tũrona handũ ũrĩa ũrona mũndũrũme no nĩ tũgĩthiĩ tũcoke kũrĩa kwa Joy gwa Chang'aa nĩgetha tũke tũbangĩte story wega. Twaima kũu ngĩinũkio nĩ mwanake ũcio na ngainũkia indo ciakwa rĩu makanga rĩu nĩo meragwo inũkio ũyũ na ndema no waheo niĩ na nĩ marĩ akĩnyumagaragia na ngainũka na ngathiĩ gwitũ na nĩ anũgamire hĩndĩ ĩyo ũkuĩte mbeca wega ona mũthenya ũcio ndainũka ndandĩhaga ithatũ andĩha kuma ngiri ithatũ mũgwanja na ndainũka na mbia mĩaka ĩyo nĩ atĩ nĩingĩahotire kũgũra nginya mũgũnda wa eka kĩgongona kũhingĩrĩria gũkĩrĩ mũgũnda wagũrirwo nĩ my brother wa ngiri bota na hĩndĩ ĩyo nĩ ngiri bota ciakwa hatiarĩ thĩna. No imagine ngoro kũneneha ndendia Chang'aa na thigari cioka kũu niĩ ndĩigane gacuba kau na ndianyita nderĩtwo preventage handũ hau. Kamwanya kau nĩ gaku nĩwe watchman. Maingĩra ndaingĩraga na ngahinga ngaingĩra kamwanya kau makaingĩra makanjaria makona gĩtanda makora mũrango wa thutha harĩ na mũrango wa thutha kũu meciria ndaimĩra wa thutha no makarigwo wagera kũ nĩ marũa mũrango na harĩ na mũrango hakĩtwo kaũndũ bani mũno na matianyitaga. Wa survive biũ kwa mũtumia ũcio. Ndacoka kwa mũtumia ũcio ũkĩgĩa na mũndũ wa gwitũ wona wokire akiuma mũciĩ ingĩconoka ngiuga ũguo na ngĩtwara borithi ndimakare nginya nĩ borithi atabotike ngadire ho ndwarwo borithi tũthi kahora rĩu thaa ici ĩtigagĩra Ngai atĩrĩ rĩu borithi ona cio thikagĩrĩria tũrauga atĩ akiuma mũciĩ kwanyu mũciĩ gwitũ a family member a relative akĩra mũtumia ũcio nĩ ũretwo nĩ my brother nĩ ũretwo nĩ ũyũ nĩ aretwo nĩ brother yake aigĩte wĩra Mũrang'a nĩ ekũmwandĩka. Mũtumia mwega agĩkwĩra tondũ yua brother ena wĩra na nĩ ngwendete na nĩ angĩkire mũno mũtumia ũcio njarie mũirĩtu gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ ingĩahũrire thimũ njũrie mũtu nĩwaitĩka niĩ ngĩthiĩ nake mbeũ ya Ngai ndiũmaga niĩ ngiri ndĩrĩ yatuĩka kĩndũ kĩa hinya gũkĩnyita kũrĩ niĩ kuma ndaimire gwitũ mũciĩ niĩ mbeca ngiri ĩtũrĩte thakĩire moko-inĩ makwa
Niĩ maica makwa ti ma kũng'ang'ana kũnyita mbeca. Yeah. No niĩ ndiakĩmenya kwĩna maguta ma Ngai thĩinĩ wakwa. Yeah. Ũgĩthiĩ rĩu. Ngĩthiĩ. Akĩnja ndĩmũhe wiki. Na nĩma wiki yagĩthira ngiumagara. Ũgĩthiĩ kwa yua brother igĩte wĩra mũnene. Nĩ wetereire akwandĩke. Igĩte nginya mbere na ndanjĩkagĩra. Kuma hau twatigana. My brother athiĩ harĩa athire rĩ na ndatigwo thukuru ndathoma rĩ. Niĩ ndianamenya nĩkĩ kĩaingĩrire hau no Ngai nĩacokire kũndeithia gũka kũmenya nĩkĩ. Ũguo na tondũ ũrathĩnĩka rĩ. Your brother rĩ ena wĩra mwega. Aya na kwĩna mayani tũigĩte nduka ta ithatũ cia kũrĩa itainya cia kũrĩa igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo season ĩyo rĩu ũrathĩnĩka. Na ya gũtuma na ya kwendia soda. Na nĩ andĩka andũ aingĩ mũno. Ndungata ĩtangĩki. Haya nĩ wathiĩ wakora your brother nĩ ũrandũmanĩire. Ndamwĩra akĩnjia gũkĩmũthiĩ ndũmanĩte. Ũkĩmuonia ndatiga wĩra ngũthikũ. Ndatukanĩirwo mũno. Ndatukanĩirwo piũ. No niĩ ngoro yakwa ndĩrĩ yagwo. Ndũgwĩciria ũcoke kwa mũtumia ũrĩa? Ai itagũikara mũciĩ. Aca. Wekire atĩa? Tũthiĩ tũhe rũgano rũu. Niĩ he maũndũ ndatuire. Mũtungatĩri ndenda gũkwĩra nĩ ndahinyĩkĩrĩire gwitũ niĩ kinya kĩratũ ndiakũrire nakĩo. Koguo rĩrĩa ndagũthire mburemu ya gwitũ ngiuma gwitũ. Niĩ ndiĩ ndakoma makĩria thikũ icio. Thikũ ithatũ gwitũ nganina wiki ũguo gathira. Niĩ ndiĩ ndakoma. Tondũ ndingĩũkĩra ngaune ngũ. Ngaiye. Na gũtahe maĩ. Ndingĩthiĩ gũtaha maĩ. Ndiũka nwanyita. Na he maũndũ maingĩ Ngai anjehereirie. Yes. Ũguo nĩndaregia gwĩtĩkĩra. Ndaumire hau gwitũ ngĩthiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa ngĩkĩmwĩra nake akĩnjaria kwa mũtumia ũngĩ no gũtiarehire cangwe. Ngĩikaranga ngĩkorwo nĩndagĩa nda. Ndanayo rĩ. Hau nĩho ũtarokĩra cangwe? Ndanayo ndagĩa na mũndũ. Tũtiarĩ relationship. Mũtiĩkoretwo mwagĩa ũndũ wa ndũgũ ona ũmwe. Togũgũthiĩ atĩa? Niĩ ndiakwĩra ũhoro wa kĩgongona we. Tiguo ndũgĩtwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Ndetwo nĩ mũirĩtu twathomaga nake. Hau nĩho ndoka. Kumbe nĩ gũtũmwo atũmwo. Nairobi ndigĩtakarĩte. Wauma Nairobi rĩu. Rĩu niĩ ndokire Nairobi na ngĩhota gwĩtiria. Koguo ndikũgĩra nda Nairobi. Ngũgĩra nda gĩcagi-inĩ. Mũirĩtu wa Nairobi? Aya gwathiĩ atĩa? Ona mũndũ ũmwe ũkoimĩte Nairobi. Na ona tiwe age yakwa nĩ mũndũ ũndete mĩaka mĩingĩ. Ũgũthiĩ atĩa? Ĩyo nĩ story ya mũthenya ũngĩ tondũ nĩ story yanjunjaga mũno nginya ngaigua hau nĩho twĩre mũndũ ahota kũũmĩrĩria ngoro auge atĩ ona niĩ ndakorirwo nĩ kĩũndũ ta kĩu no tondũ nĩndarũa no tondũ ũrĩa nĩarũgamire ndungata cia Ngai na gũciguĩra tha tondũ ndungata cia Ngai nĩ igeragĩra ruo nĩguo na itionaga mũndũ ũngĩhota gũcicanũra tondũ okorwo kũrĩ andũ maciarĩte ciana 4 mwana na ithe nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũrohora andũ mũthenya ũmwe na gĩkorwo na ndungata nyingĩ itiumbũra thiri ciacio. Tondũ oguo mũndũ oyaga raini kana woya ũkua mũrimũ wa mũndũ reke njuge ona ũhũthũ kuoya raini nĩ gũkua mathĩna ma mũndũ na mwĩrĩ waku oguo kua mathĩna ma mũndũ ti atĩ ũmakua thaa ici tondũ nĩwahonoka nĩ ũtũrĩte ũmakuĩte. Ũharagĩrĩrio ũtũrĩte ũkuĩte mĩtwe yene we ũkera nĩ mũtwe ũtũraga na ndawa rĩu tiga Ngai akũiguĩre tha ndawa ĩrĩa ndĩngĩakũruta wĩra wa kũhonia mũtwe tondũ mũtwe ti kũrwara nĩ spirit fulani kana mũndũ fulani ũkuagĩra we wacemania na andũ nĩ ũkuire mĩrigo yao nĩ ũkua koguo ndawa ĩrĩa ĩthiaga ĩgathondeka mũrimũ wĩtagwo cancer rĩ mũrimũ wathondekwo nĩ ndawa no ũhonwo ndũngĩhonwo tuge tũtũraga nĩ tha cia Ngai akĩrĩkia tuga nĩ tha cia Ngai mahera nĩ maingĩ. Haya nĩ wagĩa mwana nĩ ũgũcoka Nairobi ndagĩra kana kega mũno kairĩtu na ndakenda niĩ ndite ya ciana ciakwa nĩguo ndakenda na kana gakwa ndagatigwo hanini ndacoka Nairobi rĩngĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai kũrera kana gwĩka ũndũ niĩ itaũkuĩte niĩ ndikuaga ũndũ niĩ ndikoragwo na ũndũ nguĩte harĩ niĩ atĩ no ũnjohe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnjoha ndamũtiga gĩcagi atĩ nĩ ngũcoka njohi-inĩ ka ngũthikũ akĩrigwo wĩra ũrĩa woneka na ihenya tiga rĩu nĩ thaa ici kũingĩria njiguaga nĩ kũingĩria macini rĩu ndiagĩtiga mwana niĩ ndoka Nairobi rĩ ndona wĩra wa hoteli. Aya mũirĩtu umĩte kwendia njohi nĩakũhota kwendia hoteli ndarĩ kairĩtu kega harĩa ndagĩrĩire nyama ndagĩrĩire no menya nĩ gũkua tũmĩtũngi kwambata tũrĩma ngĩamba ngĩgĩa gacapu
Athigua tũrĩ matwamũra tũtĩitherũ no ndikĩũĩ nĩguo koguo nĩ ndĩrenda ndathiĩ handũ no ũmenye kĩgongona kĩraria ndĩrakinya handũ ngakora mwene mũkawa kana mwene wĩra wothe akanjia kũnyita okay no niĩ ndiũĩ nĩ kĩgongo na nĩ kĩgongona kĩhingũkaga ũkendwo nĩgetha wakomwo nawe ũkaringwo thĩ nĩ gũkomwo mũhiki gũkomwo nake nĩ kũninwo aninagĩrwo neema namenya ũguo mũhiki gũkomwo ona he kairĩtu kanjĩria atĩ koka o kũrĩa gathiĩ gakora mũhunjia ndagũkoma nawe kera we nĩwe wĩna thĩna ti ahunjia kera ũkĩturia maru ngoere tondũ we nĩwe wĩna thĩna ti ahunjia nĩ ndamahete gĩtĩo mũno ithuĩ aigua ndatũrĩtio nĩ ahunjia arĩa manũgamĩire gĩcagi gwitũ niĩ ndianakora itiga ndanareka haya nĩ wacoka mũkawa rĩu ndandĩkwo mũkawa nini na ndonana na mũndũ ũngĩ ũcio ndinakĩũka kũgĩa mwana nake nĩtweheranirwo nake na rĩu ndakĩgera mathĩna-inĩ mau maingĩ ndacoka ndoka ndatiga wĩra ũcio na kuma hau ndoka rĩu ndatua cira kwandĩkwo wĩra wa ira ndahika rĩu ndahika na mwana ũyũ rĩu tũikarania mũthuri ũcio mũthuri andeca mũthuri anyua njohi mũthuri andeca agĩahikia ingĩ kĩgongona kĩrĩa nokĩo kĩrarũgama ndũkae gũceto mũthuri wanjia kũrara nja niĩ ndona tarĩ matharaũ rĩu niĩ ndakinya handũ ndageria kũmĩrĩria ndathi kwao ndona macianyenda makũnyenda rĩ ngĩkinya handũ ona niĩ ngĩhiũkĩrwo nĩ ũkũnoga ona niĩ ngĩanjia kũmĩnyua haya rĩu mũracemania karewa twĩrĩ ndaramenya tondũ we athi Wednesday ndagoka goko mathi wiki ĩyo nĩ ũkũnyua ũrĩa wothe ũkwenda na ĩno mbeca kũnyua ũraruta kũ niĩ ndiakwĩra niĩ ngĩthima kĩambia niĩ ndimenyaga hĩndĩ ĩyo ndĩreka atĩa hĩndĩ ĩyo ndĩ gwake nĩ ndathiĩ handũ he harĩa hetagwo Sauri Moyo na ndamenya na Wairia-inĩ hau na mũndũ warĩ ngumo we na ndanjĩria kũgũra tũcori hau kwa wholesale na ndatũhũrĩra nyũmba ũrainũka na tuo Jesse kũmenya atĩa wĩna kĩndũ ũrendia ndirenderia andũ no rĩu kĩgongona kĩrĩa gĩacanga rĩu kĩanjia gũteng'erania nani rĩu kĩgongona ithia gĩkĩhataga maũru magĩũkaga wona rĩu niĩ rĩ ndanjĩrĩria rĩ rĩu ndirenderia njohi nyũmba aca ona ndinyuaga niĩ ndĩrathiĩ irabu-inĩ ngoria hĩndĩ ĩyo njohi ya waini ndarĩ ũĩ kũrĩ tũrabu rĩu ngoria ĩrĩa order nĩ ndendagia haya rĩu ũrathiĩ twainĩ nĩ spirit ũkagũra ĩni nginya mwene ũkagũra na wholesale ngĩanjia kũreherwo njohi nyingĩ biũ haya nĩ nyũmba ndĩ ndirakombora ĩraitwo nyũmba mĩkandora rungu rũrĩrĩ acoka ũgathiĩ ũgetha order ũgatwara ĩni biũ you are making money ĩni ndagĩthũkũma kwĩ ngiri 10 mũthenya ona ngiri 20 ndagĩthũkũma na njamba nĩ yũrire kerenda mũtumia ũhana atĩa ndaigĩte wĩra wa cumarĩ agathi kĩrabu kĩmwe kĩrĩa nyendetie wega mũno matirakĩmenya agaikara na arũme akanyua ma mbeca icio ndathi gwĩtia ngerwo nĩ anyuire ngiri mũgwanja na hĩndĩ ĩyo njohi ya ngiri mũgwanja yarĩ njohi nyingĩ mũno umithio wa moko maku akwa njamba nĩ nyuire ona 35 rĩu nĩ akua mbeca ciaku ciothe nĩ arũme manyu niĩ ndigũkua ngoro no tũgũcukumana nake na tũgĩkinya handũ tũkĩmenana rĩu ngĩigua akĩhũra mũno mbara tondũ ndĩramwĩra kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ ũkanyue nyamũ yakwa harĩa akĩhũra mũno mbara ya mwĩrĩ akahũra ti ĩmwe akĩhũra mũno tũkiuma kũu tũkĩanjia rĩu kũremwo nĩ kũrĩha haya atĩ ti ĩmwe mbara nyingĩ biũ nĩ ũrahũrwo no ũkomĩrĩria watara kũrĩa umĩte Mũrang'a ngatĩri wĩ hau gũikara na mũthuri na ndamũhũraga no anyuaga hoya Ngai mũthuri ũcio no atige kũnyua okorwo ndakũhũraga no thĩna nĩ kanua na rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiakĩũĩ kanua nĩ koru koguo ndĩramũparra nĩwe ndũrĩ hakiri ũkerwo kira nĩ mona ndeka bari na cia marĩkio yakwa ona no ndapũrĩire pati ĩni ũyũ ũmwe 1 in 1,000 1 in 1,000 mwĩroreri ndirĩ ndaigua mũtumia ũkũtĩkĩra kwa admit atĩ niĩ ona niĩ ndapũrĩire pati mũciĩ wakwa ũguo mũberethi ũkĩa mũndũ ũngĩhingũrwo maĩ wage mũndũ wa kũhinga rĩ ti maĩ magĩitĩkaga nĩguo rĩu mũthuri nĩoka nĩ anyuĩte na nĩma nĩ anyuire mbia ciakwa niĩ ndiamũhoire ndĩo ithe ndiakwa ndaigua kũhoya ngaigua kũira ngoro nĩ ũrĩa twahoete ũnini-inĩ witũ na mathĩna marĩa twarĩte kona Ngai ndaiguaga na marĩ akathoreki koguo nĩ ndakenagĩrĩra no kũhoya no kwangoraga nĩ ndaigua ruo nyanjia kuga Ngai nĩkĩ mwathani
ngajeria kuhoya no kwa ngoraga riu ndorenda hindi yo riu titha ici hindi yo ndahoya ni ruo rwa magerio maria ndiragerera riu tha ici njokageria Ngai ngatho ndi magerio-ini na itari magerio-ini na ngirira ungiona ngirira kuhotwo ni wendo wa Ngai ni ndiriragia ni magerio uguo marriage ire yatukire violent gituika ndingitimika na ni aranyua njohi mbeca iria ndirathukuma na ni arakuhura na ngihanya na ngicoka ngiumbwo uria ko ndikina mbia ndikire kugwake na kana na ndagia kana kake riu ndagatiga kungathie na gukugwita finland kundu gwitagwo Ngara nginywa nani gicuthanire kande ndakanyona na wina mundurume ai riu ngikinya andu oka Jesu oka ni ngwetereire atiriri mutumia wa mundu ndeka uguo tondu ni arandehere muhiki nginya ni revenge na ni arahura ndamuria na ni andesa nginya ndina we ni uratengera muno atiriri aroka na mutumia ungi nyumba wi kuo ekorana nake ku ona arama kinywira mucii wi haha maranyua karabiki haria tondu aigite ngaraji haria ni marathondekera ngari koguo muitu aingira kirabu anyuage we arikagia ni anyua kanini agoka wira-ini akanyua kanini agoka wira-ini na ni ndikaitu kanini hindi na mung'ethaniire o eni no gwaku ti nyumba thiini iraki ona ndakimenya maguta makiambagiririo tene thamiri rakianjiria kunjira iwe gukeyoge acenjie nguo athie neguka ringi ugacoka kumwona wira-ini ukamenya ni ndanderia riu kiuma ni akumenya ni muhiki ukamenya ni muhiki mauma nake njira no turitigana wendo itu iguru muno ngigua pana akwiraga ati no muritigana na muthuri na matukiana na kandengi matukiendana riu ni ngioe wendo ati ni gukora wendo tocio wina cama uguo riu ningi riu marika mauga mugate wa kurirwo thiri-ini wi murie muno nginya ndi mwana ngimute mwana ngiamba kumutigania kiwendo kiu gioka tondu ni kiumire haha he muthuri ona ngitinda hau akigeria kunjariria ngigua pana ni guthoka riu ukiregana kanda iria ina wendo wina wa mwaki kwanza ndiri mbia ona ndi kindu ni ndina mbeca tugitwarana uguo twagitwarana nake tukiuma hau kanda ikigia mbeca ikinjeherera marriage riu ikigwa uguo kande ino riu muthuri wahikitie ri riu ni twathi uguo ni twaremanwo ni ndehera ona nikota ona nitukuragana ino ya wendo mwaki ndiri kindu ino ya wendo mwaki ndiri kindu njigua kandagia broku cire ndo kuria na magego ndio tondu raigua wendo wi iguru kuria ndi kuria njikaraga na maica mega na uria ucio riu wanduta gwakwa ikara kanyumba nginya no ucunthiririo uu mianya na ngiuma na ngirikia we riu ri na bado no ndiateithia ciari ndi marriage-ini no ona kwi bara na gwathiire atia kiratu gikomba riria marriage-ini iyo ni bata kwa guthukuma ri ndwari gwaka mucii wari guteithia aciari akwa na nikio ndugamate na tukire Nairobi aciari aingi ni mere ciana cia uhoro wa ma matige kwiraga utige kwaga thimu ukihuragirwo muiretu waku o wehugura abo muhe time taru ni ndona mami itu ri ndi ahikite ni ndi ndoigwa mamu wa wake mugi akimwitia pesa haya okoro ndugia mwana ri mwiri atira botige guteithia gukwanda wake gwaku Yukano wanyita koguo ona ringi urarora atiriri kwa mundu no andeithie na ntuteithanie hote guteithia mami riu urona ni akurekereirie riu ukona ugathie gucaria miarama no wakwa ni hindi guthukire muno na ni ciana nyingi cie thina-ini ucio uko ni muciari ni akunyita ri ni akuonie kuhingura ka account at least uria wona kindu gacokaniriria hau kana ni wamuhoka mwana no ikitie account-ini yaku wanyita kaundu ta kau riu ni riria ndauma hau he muthuri ucio ngithie riu ni ho ndanjirie kwendia kirabu yandikwo kirabu gukwira ni ha ndukatinde ukinjira haya no waruta wa kirabu na ngigeria gwiciria riu uria mwanake tuma ndungu nake watuma ndige gwakwa ni anjiherera ndauma gwakwa utaki mundu kwenda wauma gwaku ndekwa responsibility andangitikira angienda riu we kuria urakoma ni urarihirwo nyumba ehera we no kwirehe urerehe hatari undu agakwira aca agatumana agatuma arata ake makona ni maikia ndirendia anjehereirie uguo
reke ngie stress reke nyanjĩrĩrie ndũrĩ marĩnji ndũrĩ mũndũ na wĩna ciana igĩrĩ rĩu o mũthenya ndaigua mũndũ anjĩra nĩngwendete we ũngĩkorwo mĩtobokerere-inĩ ũguo ngĩona hanga gũtikorwo wendo na niĩ ngĩona nĩma mara nĩ akwendire ũgĩcoka gũtaimĩra na kĩhiki kĩngĩ ningĩ gĩtungu na kũu gĩtungu kĩirũ nĩakwenda mũno mathiĩ harĩa mwakomania thaa 8 thaa 9 na akwĩra reke nyinũ kana wakora ndarĩ kuo nĩ athire nĩacamũkire agĩthire kwĩ mũtumia wake ũkamenya akwĩra gũkorwo na ruo ma ũkamenya njane ĩno nĩkoragwo ika gakĩrĩ matu makunĩkĩte ruo na rĩu mwĩroreri tondũ nĩwerorera rũgano rwa Pastor Rosemary tũcemanie thĩinĩ wa part 2 ya rũgano rũrũ. God bless you. Subscribe. Rĩtwa no rĩrĩa niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na mwĩhĩtwa no rĩrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga aruti. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.